Ni tore ko jetagwo Pastor Wiseman Njoroge tukorogo nawe muthenya wa Wednesday kuma thaa 4 nginya thaa 5 tukanyitanira thiini wa kigo kia Ngai na Ngai ni egukurathima kugo haria hothe mwirore na muthikiriria witu uri ndirakunyita ogeni aria othe methiini wa mitambo ya Facebook othe ndiramunyita ogeni tutwarane hamwe na Ngai wa muoyo amurathime muthenya wa umuthi ni ndira twarie uhoro wegie mubango wa Ngai. Mubango wa Ngai ni uri kuthiini wa muturira waku. Ugithoma thiini tuguthoma orugano ruraihu hanini rwe thiini wa Luka 16 muhari wa 19 nginya 31. Kio kia Ngai kiraiga atiriri Luka 16 muhari wa 19 nginya 31 iraiga atiriri hindi imwe ni kwari mundu wari gitonga wehumbaga nguo cia goro na waturaga na muikarire wa goro muno o muthenya. Na riri ni kwari mundu ungi wari mutheni wetagwo Lazaro waihũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ warehagwo mũromo-inĩ wa gitonga kiu ena mwĩhoko wa kũrĩa irio iria ingĩagũire thĩ gitonga kiu gĩkĩrĩa ona ngui nĩ ciokaga gũcũna ironda. Na riri mutheni ucio ni akuire agĩkuo nĩ araika agĩtwarwo agaikaranagia na Abrahamu iruga-inĩ rĩa igũrũ ona kĩo gitonga nĩ gĩakuire na gĩgĩthikwo. Verse 23 na rĩrĩ rĩrĩa kĩarĩ kwa arĩa akuo kũrĩa kĩarĩ na ruo rũingĩ nĩkĩ ainamũkire gĩkĩona Abrahamu ekũraya o hamwe na Lazaro. Na kĩo gĩgĩta Abrahamu gĩkĩmwĩra atĩrĩ, baba Abrahamu njiguĩra tha na ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maaĩ-inĩ oke andatĩrie rũrĩmĩ rwakwa rũhorere nĩ ũndũ ndĩna ruo rũingĩ gũkũ mwaki-inĩ ũyũ. No Abrahamu agĩcokeria gĩtonga kĩu atĩrĩ, mũriũ ririkana rĩrĩa ũrarĩ muoyo wakoragwo na maũndũ mothe mega nake Lazaro akoragwo na maũndũ mothe moru na rĩu arĩ gĩkeno-inĩ nowe wĩ ruo-inĩ. Verse 26 hamwe na ũguo rĩ gatagatĩ gaitũ nawe hena mũkuru mũriku ũguo atĩ andũ arĩa mangĩenda kuma gũkũ moke kũu rĩ kana moime kũu moke gũkũ rĩ matingĩhota kũringa. Na kĩo gĩtonga kĩu gĩkĩra Abrahamu atĩrĩ, baba ndagũthaitha ũtũme Lazaro kũrĩ andũ a nyũmba itũ nĩ ũndũ ndĩna ariũ a maitũ atano athiĩ akamakanie nĩguo matikanoke kũndũ gũkũ kwa ruo. No Abrahamu akĩra gĩtonga kĩu atĩrĩ, ariũ a maitũguo nĩ megũkanio nĩ Musa na anabii acio nĩ o magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcokia atĩrĩ, baba Abrahamu acio ti aiganu korwo mũndũ ariũkĩte kuma kũrĩ arĩa akuo no athiĩ kũrĩ o rĩ no merire mehia mao. Nake Abrahamu agĩcokia atĩrĩ, agĩkorwo matingĩigua Musa na anabii rĩ ona mũndũ angĩriũka kuma kũrĩ arĩa akuo rĩ matingĩmũigua. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya tukĩigua kiugo gĩaku Ngai warĩria ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe ũharĩrĩirie ũmarĩrie Mwathani twarĩria mĩtambo ĩno Jehova ikinyie kiugo gĩaku o torĩa kwagĩrĩire twaregana na confusion yothe thĩinĩ wa mĩtambo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ ũgũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia amen. Karibu sana. Rĩu rĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũbango wa Ngai gũkũ thĩ na matu-inĩ ũkwĩgie. Na Jesu nĩ atũheire ũhoro wa andũ aya atatũ na mũndũ ũmwe etagwo Lazaro, mũndũ ũcio ũngĩ etagwo Abrahamu na mũndũ ũcio ũngĩ etagwo gĩtonga tondũ akĩrĩ mũtongo no tũtiraheo rĩĩtwa rĩake. Na Jesu nĩ atuonirie mũtũrĩre wa andũ aya gũkũ thĩ ona mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ na akĩenda Jesu we mwenyewe gũtuonia mũbango ũrĩa enaguo igũrũ ritũ gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. O mũndũ hana tũkũmũrora gwakĩrĩa tũcoke tuone atĩrĩrĩ mũbango wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Reke twambĩrĩrie na mũndũ ũyũ wetagwo gĩtonga. Gĩtonga gĩkĩ rĩ
gitonga giki ri Biblia roiga atiriri number 1 twambe twiyuria atiriri wendi wa Ngai ni uriku iguru ria miturire itu. Jesu riria aturutire kuhoya thiini wa Mathayo 6:10 akiuga atiriri muhoye wendi wa Ngai wikike guku thi o ta uria kuria iguru kuhana. Na ungithoma thiini wa marua ma Johana maria andikire ma 3 mwari wemwe na weigire ugaga atiriri ciana ciakwa ingenda muthereme muikare na ugima wa mwiri ona mioyo yanyu igitheremaga. Ngai niendaga tuthereme kimbeca, akenda tuikare na muturire na afya njega, na akenda ona tutonge kiroho. Uguo cio niguo mubango wa Ngai. Na riria Jesu oimire guku thiri thiini wa Luka 19 muhari wa 13 ri atigire era andu acio ake atiri occupy until I come. Yani ni taranda maheirwo makirwa atiriri cirutithie wira nginya riria ngoka. No kanitha uria Jesu atigire ri ni tondu ni mari na kirigiriro kia gucoka kwa Mwathani na ihenya ri uria mekire ri ni magire gwika maundu mamwe maria mabatie gwikwo ma ke umundu ni tondu o maikaraga ngoro ciao cietereire Mwathani. Na no wega ona ngithoma thiini wa 1 Corinthians chapter 16 ri ngeithi iria ciageithanagio ni ahonoki a hindi yo ri matiageithanagia Bwana asifiwe, mageithanagia Maranatha. Maranatha ni kuga atiriri Mwathani ni aroka. Mwathani ni aroka. Ona magikinya handu ugithoma thiini wa Atumwo 4 muhari wa 34 magikinya handu magikorwo atiriri nginya ona metereire Mwathani sacha matirona migunda ya bata ona kurima mationa gwe wa bata. Biblia yugaga atiriri thiini wa Atumwo 4 muhari wa 34 ati makiendia migunda yao, ati makiendia nyumba ciao, magioka magitwara mbeca icio maguru-ini ma atumwo, nao makigayana mbeca icio o mundu gutire mundu wagaga. No mari mahitia ni tondu andu acio mabatie kurima migunda yao matonge guku thi metereire gucoka kwa Mwathani. No maikarire oro uguo. No ningi ona ahonokia twina ori bado mena thina ni tondu nao ni menyiteire thi muno makariganirwo Mwathani ni aroka. Aria mari na thina umwe thina wao ni riku maturite ngoro ciao metereire gucoka kwa Mwathani, mationa bata wa kurima, mationa bata wa manyumba gwakana ki, koguo maciendagia ciothe na magathie magacokanirira hamwe. Ona magikinya handu wira uria mahetwo wa guthie kuhunjia uhoro wa Ngai thi yothe ri magikinya handu makiaga guthie. Na ha niho Ngai ainure mundu wetagwo Paulo makianjia kuhurwo. Ria manjia kuhurwo niguo mahurunjukire magithie Samaria, magithie Judea, magithie thi yothe. Rera kuga atiriri mubango wa Ngai ni uriku? Ngai ena mubango mwega iguru riaku thiini wa muturire uyu. Ni arenda uthereme thiini wa muturire uyu. Ona muoyo ningi ucio muturire ucio ngiri akuhe muoyo wa tene na tene. Jesu ndatwiteire tu o gututwara matu-ini. Asha ndatwiteire tu o gututwara matu-ini. Ni arenda o ta uria muthamaki uyu erire andu ake awira thiini wa Luka 19 muhari wa 13 occupy until I come. Rutithia itarada wa do business, rutithia tarada yaku wira nginya riria ngacoka. Riu ri ndoiga atiriri mari mahitia manene andu acio kwendia migunda na kwendia nginya kwendia migunda, kwendia nyumba ciao, ona makiaga guthie kuhunjia magikara handu hamwe meterire Mwathani ni aroka. No ningeri ngoro yo no njega, attitude yo no njega. No ona ithu ahonokio muthi uyu ningi tugakorwo twina mahitia manene muno to ona ithu ni twihandite thi muno. Ona ihunjio citu ri cira no cia kwinyitira thi na tukarigwa atiriri Mwathani ni aroka. Na muhunjio ngi aratwirire atiriri ati ona Mwathani angi ati muhunjio cio era kanitha munene iga atiriri ni ahoyaga Mwathani ndakanoke Jumatatu kana Jumaine kana Friday ni tondu ni onaga andu aingi akeri na andu aingi muno ahonoki guku thi ni magatigwo ni uria makoragwo metukanitie na kwinyitira thi. Muhunjio cio ngi atiriri ati ahoyaga Ngai oke kiumia na agoka kiumia no ke kiumia mathaa 5:30. No menya kanitha nyingi andu 5:30 makoragwo me kanitha-ini na ni makoragwo meririte. No Ngai arenda atiriri turathimwo guku thi na tukorwo tumwetereire ona riria gacoka ri tuone muoyo wa tene na tene. Koguo ri andu aya atatu ri reke turore mundu uyu wetagwo Gitonga. Undu wa mbere ri Jesu aturutaga atuonirie atia. Biblia yugaga atiriri Gitonga kiu gigikua. Gitonga kiu gigikua. One day we shall all die.
no muhaka tumenye uguo muthenya umwe nitugakua no ukorwo wi muthini no ukorwo wi gitonga no ukorwo wi muhonoki no ukorwo nduri muhonoki no ukorwo wi muthingu no ukorwo nduri muthingu no muthenya umwe ri ni wega umenye atiriri ni ukoima guku thi ni ukoima guku thi na gitonga giki giaturite muturire uria 1 Corinthians 15:32 yugaga atiriri no Akorintho wa mbere 15:32 yugaga atia ni kuri andu moigaga atiriri ona gutire uhoro wa kuriuka koguo reke turie reke tunywe ni tondu rucio ni tugakua ni kuri andu moigaga oguo uthini wa 1 Corinthians 15:32 uhoro wa kuriuka gutire uhoro wa kuria guthiagwo tutioi koguo reke turie koguo reke tunywe tondu rucio ni tugakua ucio niguo muturire uria mundu ucio aturite na Ngai ndarenda uture muturire ucio ni tondu thutha wa muturire uyu ri kwina muturire ungi na ni wega wiharirie no ithuĩ twĩtĩkĩtie mwathani ri there is hope beyond the grave 1 Corinthians 15:19 yugaga atiriri ati ithuĩ wĩtĩkio witũ ri twa maundu ma gũkũ thi tutiĩtĩkagia tu Ngai ni tondu wa tuhe migunda twĩtĩkagia tu Ngai atuhe makari twĩtĩkagia Ngai atuhe barathi na atuhe ngamĩra tu no wĩtĩkio witũ ni riri ni zaidi maundu macio thutha wa gwĩtĩkia ri twina gwĩtĩkia atiriri ati ona thutha wa muoyo uyu ri hena kirigiriro. Bwana asifiwe sana. Koguo reke tumenye atiriri one day we shall all die. To Jesu ni atwirire ati agitwira ati gitonga kiu gigikua. Haya mutheni ucio wetagwo Lazaro agikua. Abraham ucio muthingu agikua. Koguo ri mundu muthingu mundu tare muthingu mundu mutheni mundu tare mutheni mundu muthomu no tare muthomu one day we shall all die. Odoge Jesu aturutire atiriri it is only death which make us equal. Gikuo nikio tugituigananagia ndiuka ni uyi atiriri andu matire maiganana ona guku thi matire maiganana ona twakinya matu-ini tutigakorwo tuigananite na nigukuoni thiini wa maandiko Mathayo 25:15 yugaga atiriri mundu ucio waheaga andu acio taranda ri akihe o mundu taranda umwe akimuhe taranda 5 thiini wa Matthew 25:15 umwe akimuhe taranda 5 ungi akimuhe taranda 2 ungi akimuhe taranda 1 o mundu kuringana na uhoti wake. Ngai atuhete uhoti tofauti ona ria twi guku thiri tutigainaine ni kuri amwe mena uhoti wa gukira aria angi ni kuri angi mena uhoti wa guthondeka mbeca gukira aria angi ni kuri mena uhoti wa gutongoria aria angi ni kuri arimu a aria angi uhoti ucio ni Ngai utwikagira ni kuri angi nginya njata ciao ri guku thi ni njangararu gukira cia andu aria angi koguo ri guku thi tutiganaine ona mona tu mundu ngeigire tuigananagio ni nguo ona tubakinya matu-ini tutigakorwo tuiganaine ni kuri angi magakorwo mari anene ungithoma thiini wa rugano ru twathoma ri ati Lazaro ri ari githuri kia Abrahamu koguo Abrahamu ari mundu munene muno kuria matu-ini ona hindi no gitonga kiroiga ati mai magirwo ri niguo giitiririo to ni kiheire muno gituriga Abrahamu ati agire kiroiga Lazaro atumwo wanyita koguo ona gitiatumaga Abraham tondu Abraham thiini wa thi yake roho ri he was very senior. Ona ngithoma thiini wa Danieli ri 12 muhari wa 3 ri yugaga atiriri ati nago aria makarehe aingi thiini wa uthamaki wa Ngai ri thiini wa uthingu ri magacangarara ta njata matuku macio makinya aria makarehe aingi thiini wa uthamaki wa Ngai ri magacangarara ta njata. Kiheo ni muoyo no tutigakorwo tuiganaine thombe citu ni igakorwo cina tofauti imwe ni igacangarara gukira iria ingi na ndukanjire mwicio ucio wambaneirio mutharabaini na Jesu ucio wahonokire ndagika ya mwicio ati thombe yake na ya Paulo ni ikaigananio ati thombe yake na andu aria mathinikire na ni undu wa uthingu na makinyarirwo ni undu wa uthingu na magitoria shaitani guku thini ati thombe ciao ni ikaiganana acha koguo it is only death which make us equal. Udocio ge wege gitonga giki Jesu aturutaga ri it was the condition of our heart that determines where to go after this life. Ati ni uria ngoro citu ihana ri udocio niguo utumaga kuria tugathie ri ti undu wa kiria twina kio kana kiria tutari gitonga giki ri gitiathire kuria giathire ni tondu wa
utonga wakio aca gitiathire uguo to ni kuri kondu ni kuri andu mahunjagia iriandiko rithini wa Mathayo 19:24 na makaga kuritaukwo makaiga itonga itikahonoka ate makaiga magakuti Mathayo 19:24 iria yugaga atiriri no kuhotekeke ngamira kuingirira karima ga cindano gukira gitonga kuingira uthamaki-ini wa Ngai no ria ndari Bible school ri ni ndamakire muno tondu mwarimu atwirire atiriri Jesu akĩaria ũhoro wa rĩandĩko rĩrĩ aragia ũhoro wa Jerusalemu rĩ nĩ kwarĩ na rũgiri rwakĩtwo na nĩ kwarĩ na ihingo na hingo ici rĩ hena athuri maikaraga kuo ikahingũrwo rũcinĩ na ikahingwo hwaĩ-inĩ ati ũngĩokire ũcereirwo uma biacara ciaku na wĩna ngamĩra na ĩna mĩrigo rĩ nĩ harĩ marima mathondeketwo metagwo marima ma cindano the eye of the needle ati na nĩguo ndũkarare nja rĩ wakĩragwo ngamĩra yaku ũmĩrute indo ucigethi ngamira nayo egaturia maru igatindikwo ikaingira ona ngamira ni yacunukaga ikiingira thiini wa marima macio metagwo macina tondu yari irima inini muno na gutire ngamira ingihotire kuingira na mirigo nwanyita Jesu akiuga atiriri ngamira no ingire tondu no itindikwo ni andu acio maima nayo icoke mirigo nayo ingirio ingira mwena uria ungi na injunuku noguo niguo thamaki wa Ngai Yohana ni wa kugiginyana tondu we opposition nyinge muno na niguo wingire uthamaki-ini wa Ngai he mirigo kuiga thi hena relationship kuiga thi hena mipango ya kando gutigana nayo hena lifestyle gutigana nayo tondu Biblia raiga atiriri njira iria thiaga gikuũ-inĩ rĩ nĩ njaramu na andũ aingĩ nĩo mamĩgeraga no njira ya muoyo-inĩ nĩ ngunderu na nĩ anyinyi mamĩonaga tondu no mũhaka wĩige mĩrigo thĩ koguo ngamĩra no mũhaka ĩngĩarutirwo mĩrigo thĩ ĩingĩrĩre karima ga cindano no ndiugaga ũhoro wa tigitonga yaragia literally aca no mũhaka tũtaũre maandĩko ma Ngai wega ona maandĩko maigaga guoko kwa kũhĩtithia rĩ guoko rĩ ona kaba gũtinia nĩ andũ aigana tuonaga matinĩtie guoko kana tũkona kana maandĩko makaiga ritho rĩa kũhĩtithia kaba rĩmunywo nĩ andũ aigana mamunyaga ritho koguo ndendaga kwaria ũhoro wa itonga na indo ciacio aragia ũhoro wa condition of their heart ngoro yaku ĩhana atĩa tondu nĩ tũrona atiriri mũndũ wĩtagwo Abraham rĩ ona nĩ mũtongu gũkĩra gĩtonga gĩkĩ Abraham nĩ mũtongu gũkĩra gĩtonga gĩkĩ no ũyũ rĩ athire kũrĩa athire nĩ tondu nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ gũthiagwo na nĩ gũgũthomera maandĩko nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ gũthiagwo ũngĩthoma Luka 23 rĩ tũgũthoma Luka 23 mwari wa 43 iraiga atĩrĩ Luka 23 mwari wa 43 nake Jesu aragĩria mũici ũcio mambanĩirio nake okay reke twanjie 42 mũici ũcio agĩcokia akĩra Jesu atĩrĩ ndathoma Luka 23:42-43 mũici ũcio agĩcoka akĩra Jesu atĩrĩ Jesu ndirikana wakinya uthamaki-inĩ waku nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ngũkwĩra atĩrĩ nama atĩ ũmũthĩ ũrĩkorwo naniĩ ikenero iyo ingĩ yugaga atiriri ũrĩkorwo naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga gwĩtagwo paradiso kũndũ kũmwe gũthiagwo rĩrĩa toima gũkũ thĩ rĩ gwĩtagwo paradiso na kũu rĩ nĩkuo gũthiagwo nĩ andũ arĩa othe maikarĩte kũringana na kiugo kĩa Ngai na kũu nĩkuo Ngai endaga mũndũ wothe akaingĩra tondu niguo Jesu rĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ rĩ maandĩko moigaga thĩinĩ wa Johana 3:16 nake Ngai akĩenda kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno mũno akĩruta mũrũwe wa mũmwe nĩguo ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkĩra ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene na aingĩre kũu gwĩtagwo paradise no kũndũ kũngĩ gũthiagwo na kũndũ kũu gũthiagwo rĩ Ngai ndathondekeire andũ mathiage kuo no nĩ magathiĩ nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Mwathani na kuo gũkoragwo gwĩ Matthew 21 mũhari wa 41 reke maandĩko maraiga atĩrĩrĩ ningĩ nĩ agacoka Matthew 25:41 ningĩ nĩ agacoka erĩ arĩa magakorwo mwena wake wa ũmotho atĩrĩ njeherera inyuĩ mũrumĩtwo nĩ Ngai njehererai mũthiĩ mwaki-inĩ wa tene na tene ũrĩa ũthondekeirwo ngoma na araika ake mwaki wa tene na tene rĩ ũthondekeirwo ngoma na araika ake hell is prepared for the devil and his demons no nĩ tondũ we nĩ wachucire gũbuata njĩra ĩyo rĩ ũgĩbuata kũrũmĩrĩra ũcio rĩ koguo rĩ Ngai ndendaga wacina mũndũ no nĩ tondũ njĩra ĩyo nĩyo warũmĩrĩra nĩkuo yumĩrĩire rĩ kũu nĩkuo gagĩthiĩ koguo mũndũ agĩkora kũu nĩkuo arĩ no ndarĩ wa mwaki-inĩ gũtirĩ mũndũ Ngai ombire nĩguo akamũcina gũtirĩ mũndũ Jesu akwĩrire nĩguo akamũcina Jesu endaga andũ othe magathiĩ paradise
guku mush na gutiramakania mundu ahana atia mushi uyu ambirwo ni tondu wa ngero iria agerete na gutire mundu Ngai atangiohera ona Paulo agerete ngero nyingi muno na akoraga andu a Ngai no riria aririire thakame ya Jesu ikimutheria Biblia yugaga atiriri uria wothe ukaririria ritwa ria Mwathani ni agatuika wa kuhonoka. Bwana sifue sana. Koguo ri ni condition iyo ria ngoro yaku ihana ni wega gutwara either hell or heaven. Umuthi turahujia reality yo horo uria bahujagio ni atumwo tondu uguo niguo maturite nayo niyo injiri ria mahunjagia tondu tuhujetie muno horo wa irathimo tukariganwo ni kwira andu makariganwo ni kuria turarora kuria turarora no hena promise ya Ngai itagwo muoyo wa tene na tene. Undu ungi Jesu aturutaga hani atiriri Biblia raiga atiriri ati riria gitonga kiari kuu ri kianjia kuhoya gikiuga atiriri njiguira tha njiguira tha no mahoya makio matiaiguire. Point number 5, God does not hear a prayer of a dead either from themselves or from when others are praying for them. Ngai ndaiguaga mahoya ma andu aria makuite either makihoera kana makihoerwo ni andu aria angi na ha ni wega andu manyite wega muno. Ngai aiguaga mahoya ma andu aria me muoyo. Ngai ni Ngai wa andu aria me muoyo. He is God. Ni Ngai wa Abrahamu, ni Ngai wa Isaka, ni Ngai wa Jakubu, ni Ngai wa aria me muoyo. Biblia yugaga riria Jesu ari thiini wa mwiri uyu ri thiini wa Ahibirania 5:7 ri ati ni ahoyaga thiini wa mwiri akarira muno na maithori maingi na Ngai akimuhonokia ni tondu wionake ni arumagirira kiugo kia Ngai. Koguo ri mahoya ni mandu aria me thiini wa mwiri na gutire iho na ihoya riaku ri uhonokio ri ndungiri hoya riria ukuite. Mundu ahonokaga riria muoyo mundu amukagira tha cia Ngai riria muoyo akiwa njiguira tha no gutire tha angegwirirwo ni tondu Ngai ri Ngai miena iri mwena umwe wetagwo mercy no ri ungi judgment. God is God of mercy and God is God of judgment. Na ni kuri ihinda riri ria tha riria wi thiini wa mwiri ri no wiguirwo tha mundu wothe wi mwiri ena kirigiriro. Ikyo maandiko maraiga atiriri a living dog is a better than a dead lion. Ati ngui muoyo ri ni afata gukira muruthi mukuo ni tondu riri mundu wi muoyo ni ari kirigiriro no ahonoke no riria ungikorwo utari muoyo-ini uyu ri ukorwo utari thiini wa mwiri ri gutire ihoya ungihoya Ngai akuigue uhonokaga riria wi thiini wa mwiri uyu. Na agicoka mundu uyu ri ekugua kiuga atiriri ati ndahoya ati utume mundu kuria guku thi ati athi ere my brothers aria me kuria guku thi ati merire matikanoke guku turi ona ihoya riu ritiaiguirwo ahoyagira andu aria ritiaiguirwo. Ona opposite ona andu aria me guku thi ri ungigeria kuhoera mundu ukuite ri ndungigarura condition yake ndungigarura kuria ari Bwana sifue sana ndungigarura na ni kure kwa sara kasi nyingi muno na nie ne jitekanitie na mundu gwikirwo ibada mundu cio agathikwo na heshima no andu mamenye atiriri gutire ibada ona imwe ngirutwo ingicenjia mundu kuria ari ati tondu ni murahoya guku thi mundu niwe wibangaga mundu niwe wibangaga atiriri riria Ngai maguku thi ri ngenda guthie ko mundu niwe wibangaga. Koguo ri Jesu akiaria uhoro wa gitonga kiu ni geikarite wega guku thi no ni kiorirwo ni blessings cia muoyo wa tene na tene. Ni renda kuga atiriri ni wega kugia indo ni wega kugia na barathi na dhahabu na fedha no ni uru muno ni kurwo ni muoyo wa tene na tene tondu ku ni ku tugatura miaka mingi muno guku tutura miaka 70 na tugatura miaka 80 na wathie muno ri ugaitura iria ya Nuhu Ngai erire Nuhu 120 no riri imagine hena miaka ingi millions of years na andu matifanga ni undu wa miaka iyo wonaga mundu ni araka akaiga mbeca account-ini agasave ni undu wa uzeni ni tondu wa miaka iyo minini no mundu ndasaveagira ngoro yake ona andu matiikagira imani yao thiini wa Ngai ni tondu wa muoyo wa tene na tene ni tondu koguo ri tugaikare ta mundu uyu
mundu waigaga atiriri aturaga akuetaga 1 Corinthians 15:32 gutiri horo wa kuriuka reke turie reke tunywe ni tondu rucio ri ni gukua turakua twibange akigena irathimo cia guku thi no akiorwo ni kirathimo kia muoyo wa tene na tene. Haya, Jesu necokire akiaria horo wa mundu ungi witagwo Lazaro. Alirio horo wa gitonga, akiaria Lazaro na akiaria Abrahamu. Na yothe ni tukumarora. Mundu nake wetagwo Abrahamu ri, wetagwo Lazaro ri, ni turarora ri. He was a believer of Christ Jesus. And the condition of his heart qualified him to heaven, not the poverty. Ati mundu uyu ari mwitikia wa Kristo Jesu, mwitikia wa kiugo kia Ngai, na uria ahanaga ngorori niguo watumire athie paradiso ti undu wa mathina. Ni kuri andu ingi muno mena mathina mamenete Ngai, ni kuri andu ingi muno mena poverty matendaga uhoro wa Ngai. Koguo ri andu wendu gecirie gitonga giki giathire jehanamu ati tondu wa gukorwa gigitonga, na gecirie uyu nake athire paradise ati tondu we ari muthini. Acha, uthini tiguo, it is not the way to heaven. Jesus is the way, the truth and the life. Koguo ri ota gitonga kiria condition ya ngoro yake ri, uguo noguo condition ya mundu witagwo Lazaro ya mwitikiririe kuingira thini wa thamaki wa Ngai. Number 2, egie Lazaro. One can be poor and be afraid of God. Mundu no akorwo muthini na akorwo murata wa Ngai. Mundu no akorwo muthini na akorwo murata wa Ngai. Mundu wetagwo Lazaro ri ari mundu muthini akionekana indo cia guku thi, no mundu uyu ri ari no tonga ungi wa witikio wa kiugo kia Ngai. Colossians 3:16 ri ibuga atiriri, let the word of God dwell richly in your heart. Uhoro wa witikio ri mundu ayo ari mutongu. Ona utuika Ngai arenda tukorwo tutongete miena yothe, no mwena wigie witikio mundu ari mutongu. Ona utuika maundu ma guku thi ri mundu ucio ari muthini. Paulo akiuga thiini wa 2 Corinthians 6:10 tuonekaga turi atheni no tutongagia aingĩ. Andu aingĩ muno Ngai athurite ri no muoneke mari atheni. No andu acio utongoria makuite ri ni wa kutongia andu aingĩ. Kiugo kia Ngai ni utonga munene muno. Koguo ri mundu ta Lazaro ri, one can be a poor man and be afraid of God. Na tikuga atiriri ati tondu mundu ni muthini ri ati Ngai ndendete mundu ucio. No, Ngai ni akwendete ona ugikorwo wi muthini. Ona agikorwo arakenda atiriri ona ukorwo urathimitwo thiini wa njira ciothe ri, no undu wa ukorwo uthinite tikuga atiriri ndungikorwo wi murata wa Ngai. Undu wigie Lazaro ni atiriri, one can die of sickness and go to heaven. Na mundu no akorwo mwitikia na arware. Mundu no akorwo mwitikia na arware. Na tikuga ati tondu ati ni witikitie mwathani Jesu ri ati ndungirwara. Mundu uyu ari murwaru muno. Rugithoma thiini wa Philippians 2:27 ri hari mundu etagwo Epaphroditus. Philippians 2:27. Na mundu uyu ri ni murata wa Paulo. Na Paulo akiuga atiriri, Epaphroditus ni ndenda kumutuma kuri inywe, no ni muraiguire arari murwaru muno nginya hakuhe gukua. Na kurwara muno ti gukua. Hau ni rio riandiko, kurwara muno ti gukua. Mundu wetagwo Epaphroditus ni arwarite muno. Utari na roho wa gikuo urakuma thutha ri, kurwara muno ti gukua. Na wina roho wa gikuo urakuma thutha ri, ona no urware homa, ona no gwe no uhigwe ni kahiga no gwe no gwe. No ni kuri mundu ungirwara muno to wetagwo Epaphroditus. Arwarite muno ni thiini wa Philippians 2:27. Paulo akiuga atiri murata uyu witu ri muhunjia uyu ri ararwarite hakuhi gukua. Kurwara muno ti gukua. No Ngai aramuiguira tha na aramuhonia. Koguo mundu wetagwo Lazaro ri aturite muturire wa gukorwo murwaru. One can be sick and die and go to heaven. Na akuire ni tondu wa kurwara na agithie matuini. Na no urware muno na ndukwe. Haya, no rituyo atiriri, gitonga giki wa mbere ni kia misire blessings cio thamaki wa Ngai. Na Lazaro ri ni kia misire. Tondu Jesu akiari horo andu acio tatu enda gutwira. Wa mbere Lazaro ni amisire blessings etagwo gukorwo mundu ora mutheremu guku thi. Ungithoma thiini wa Korintho wa keriri
Akorintho wa keri 8:9 ri iroiga atia reke tuthome Akorintho wa keri 8:9 iroiga atiriri inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ona Jesu Kristo arĩ mũtongu mũno ri nĩ ũndũ wa wega wake ri nĩ atuirwo mũthĩni nĩ ũndũ wanyu nĩguo amũtongie na gũthĩna gwake. Mwanyita ati Jesu athĩnire nĩguo tũtonge. He became poor that we are rich. Koguo promise yemwe Ngai atuhete twĩ ciana ciake rĩrĩa twamwĩtĩkia rĩ, he wants us to be rich. Arenda tukorwo tũrĩ andũ atongu. Bwana asifiwe sana. Arenda tukorwo tũrĩ andũ mena indo ciao. Tutigakorwo tuhana rĩrĩ. Tutigakorwo gwĩtĩkia mwathani nĩ tũgũthiĩ tu matu-inĩ. No, before we go to heaven, there is a promise here on earth. Tutari turathiĩ matu-inĩ rĩ, Ngai nĩ arenda tũthereme. Maandĩko make maraiga atĩrĩrĩ, nĩ akenagio nĩ gũtherema kwa andũ ake. He is delighted by the prosperity of his servant. Ati na Paulo akĩmaandĩkĩra akĩmera atĩrĩrĩ, ati nĩ mũĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Ono grace gire ayari iguru riake. Ono ngoro ari mũtongu rĩ. Jesu ndatũrire mũtũrĩre wa mathĩna. Jesus was very rich. No mũtharabainĩ niho athĩnire. Tondũ menye Jesu nginya mbeca ciake nĩ arĩ na mũndũ ũrĩa wamũtaragĩra accountant. Nĩ andũ anini mũno makoragwo na personal accountant wa kũmatarĩra mbeca ciao. Tondũ tũbeca twaku no tũnini. Ona ũngĩthiĩ bengi ũkore nĩ harutwo ciringi 200 rĩ, ona nĩ ũkũmenya nĩ ũkwĩra manager nĩ mwanjia ciringi 100. No Jesu ari mũtongu mũno nginya mũndũ wĩtagwo Judas niwe wamwĩkagĩra mathabu. Jesu nĩ mũngĩ acerire gwake thĩinĩ wa gĩthomo amũhe irio mũrĩ andũ ta 5,000. He was very rich. Ona nguo iria Jesu ekagĩra mahinda mau igoti rĩake maigire matikũrĩtarũra makĩrĩthakĩra kamari tondũ rĩtiarĩ it was called Jesu nĩ etũraga matukũ maya rĩ agĩkagĩra the best suit agĩthiaga with the best donkey. No thĩinĩ wa mũtharaba Jesu agĩtuĩka mũthĩni ambirwo atarĩ kĩndũ half naked agĩtuĩka mũthĩni nĩguo tũtuĩke agũtonga. Noguo nĩguo Ngai arenda na kĩrathimo gĩkĩ Lazaro nĩ akĩagire nĩ onire kĩa muoyo wa tene na tene. Koguo Ngai arenda atĩa? Nĩ arenda tũikare twĩ andũ atheremu. Bwana asifiwe sana. No ngĩthoma thĩinĩ wa Zaburi 37 mahari wa 25 Daudi araiga atĩrĩrĩ, ndarĩ mũnini na rĩu ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio kana ona njiaro ciake ikĩhoya hoya. Bwana asifiwe sana. Ngai arenda tũkorwo tũrĩ atheremu. Rĩmwe nĩ tuĩkaga wa kwaga. Paulo nĩ oigire thĩinĩ wa Philippians 4 muhari wa 11 na 12 atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ thiri Philippians 4:11 and 12 ati niĩ nĩ njũĩ thiri ya gũikara ndĩna mbia nyingĩ na nĩ njũĩ thiri ya gũikara itarĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩkoragwo ndũrĩ na wakorwo wĩna mabata no nĩ kũrĩ hĩndĩ ya abundance. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, na no njĩke maũndũ mothe kũgera he Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Nĩ njũĩ thiri ya gũikara ndĩ na nĩ njũĩ thiri ya gũikara itarĩ. Na no njĩke maũndũ mothe kũgerera he Kristo Jesu. Prosperity. Mũndũ wĩtagwo Lazaro nĩ agire ũhoro wa ũtheremu wa arĩ mũndũ mũthĩni tondũ ona irio cia kũrĩa rĩ nĩ kũhoya hoyaga. Nguo cia kwĩhumba rĩ nĩ kũhoya hoyaga. Na Ngai ndarenda tũkorwo tũhana ũguo. Ngai arenda tũkorwo tũrĩ andũ atheremu gũkũ thĩ na agacoka tũhe muoyo wa tene na tene. Number 2, blessings ĩngĩ Lazaro agire. Maandĩko maraiga thĩinĩ wa 1 Peter 2:24 nĩ tondũ wa iboko iria Jesu ahũrirwo rĩ nĩ tũtuĩkĩte a kũhona. Mũndũ ũyũ nda enjoyire mũtũrĩre wake wa healing. Akuire nĩ tondũ wa mĩrimũ. He mĩrimũ mĩingĩ mũno tondũ nĩ arĩ na ironda ciihũrĩte mwĩrĩ na ngui nĩ ciokaga ikamũcũna ironda icio. No Ngai arenda atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa wahithũkĩrwo nĩ mũrimũ rĩ ũkamwĩta na ũkahona. Tondũ ti kuga tondũ wĩ mwĩtĩkia atĩ ndũrĩrwaraga. Aca, nĩ tondũ ndakwĩra ũhoro wa Philippians 2:27 ũhoro ũcio wa mũhunjia wetagwo Epaphroditus ũcio warĩ mũrwaru hakuhĩ gũkua. No agĩta Ngai na Ngai akĩmũhonia. Koguo Lazaro rĩ mĩrimũ ndahotire kwenjoy ũhoro wa divine health. Number 3, irathimo iria Lazaro agire gũkũ thĩ na akĩona muoyo wa tene na tene ciĩtagwo long life. Mũndũ ũcio rĩ hatirĩ handũ rekondi twĩragwo Lazaro arĩ na mũtumia na family. Akĩaga he died young without even a family. Akĩaga
blessings icio cia long life agikua munini toro na hatire handu wera gwati Lazaro athia kuhoya migate na ciana ciake aca ndari na family na Ngai arenda tuture muno Ngai arenda tuture miaka itu na tuiganie ugithoma thini wa Psalms 91 verse 16 yugaga atiriri with long life I shall satisfy you and I shall show you my salvation niga kuiganeria na muturire muraihu na guonie uhonokio wakwa Jesu agikuwa na miaka 33 agitugaira miaka yake niguo tuture muno bwana sifue sana icio nicio blessings iria mundu cio betagwo Lazaro agire na akigitonga ri gikiaga blessings cia muoyo wa tene na tene kuo there was no balance no ruha Jesu nacokire akiaria horo wa riri wa mundu ule warehire balance thini woria Ngai arenda na nikio ndumiriri yo muthenya wa muthenya gatiriri guikara ta mubango wa Ngai ni mundu witagwo Abraham reke twarie riu horo wa mundu witagwo Abraham tondu andu aya ari maturite thi hindi imwe na Biblia yugaga atiriri gitonga gigikua muthini agikua na Lazaro Abraham agikua muthini agikua na gitonga gigikua no reke tuigua atiriri Abraham aturire atia no cio niguo mubango wa Ngai number 1 mundu witagwo Abraham ri kiria Lazaro agire ri weri yakinyiteire number 1 he was a very rich man ari mundu mutongu muno mundu wetagwo Abraham Genesis 13 katuthie thini wa kiambiriria 13 tuigu Abraham ri ahanaga atia 13 verse 2 yuga atiriri Abraham ari mundu mutongu muno ari na mahiu ari na fedha na ari na dhahabu tathikiriria Abraham ari mundu mutongu muno ari na mahiu ari na dhahabu na ari na fedha bwana sifue sana he was a very very rich man mundu no akorwo muthingu na akorwo mutongu kana mundu no akorwo mutongu na akorwo muthingu niwe ni kwenda ndomoiga atiriri ndungikorwo we mundu righteous if you are rich no you can be rich and you can be righteous no korwo we mundu mutongu no korwo we mundu muthingu ogwo niguo Abrahamu ahanaga na nituramuona matuini nwanyita na nikio Jesu hatuthomire atiriri Jesu arenda tukorwo tutheremete ni tondu athinire niguo tutonge koguo number 1 this man was a very rich man and very righteous you can be rich and you can be righteous tondu Jesu ogwo niguo endaga tuture number 2 na kiu nikio kirathimo kiria Lazaro agire no Abraham ni akinyitire number 2 thini wa Genesis 20 turathoma horo wa mundu witagwo Abraham na tuone mubango wa Ngai ri iguru ria muturire witu ri ni uriku Ngai arenda tuthereme guku thi na tukona muoyo wa tene na tene haya verse 17 Abrahamu ni ahoire Ngai nake Ngai akihonia Abimeleki o hamwe na mutumia wake na ngombo ciake cia airitu makihota kugea na ciana Abraham ni ahoire Ngai nake Ngai akihonia Abimeleku hamwe na family yake yothe number 2 he believed and walked in divine health Abrahamu ni mundu wetikenetie no horo wa guthie ena ugima wa mwiri na tikuga ndarwaraga Abrahamu ni arwaraga o ta Lazaro Abrahamu ni arwaraga o ta gitonga giki tondu gitonga giki gwicia kio kiuragirwo ni mirimu ire etagwo ya itonga ni kuri mirimu iho etagwo ya itonga gwicia ni yoragire gitonga giki no Abrahamu turaigwa atiriri ati agikora mundu wari murwaru na mundu ucio etagwo Abimeleku akimuhoera ikiriria akimuhoera niguo Ngai amuhonie ndugikorwo uhoyagira ari angi na ndurehoera koguo ni amenyerete guikarana na muturire wa kuhoya ni undu wa afya yake shaitani no wende guturaga before time no Ngai ri ni arenda tuikane na kindu gitagwo divine healthy ati ona murimu ni uri ukaga no goka no kautoria murimu ugoka no goka no kautoria Abraham ni etikanitie na riri na ni enjoyire divine healthy ni enjoyire gukorwo ena afya Ngai ndarenda okwe auragwo ni mirimu before your time he mirimu mingi muno yukite kuraga andu
mĩrimũ ĩretwo ya Misiri. Biblia yugaga mũngĩkandungatĩra rĩ, nĩngamũthengeria mĩrimũ yothe. Na I shall fulfill your days. Thĩinĩ wa Exodus wa Thama 23. Koguo rĩ, mũndũ wetagwo Abraham rĩ, nĩetĩkĩtie na nĩ mũndũ wahoyaga nĩ tondũ wa afya yake. Ona rĩrĩa akorire Abimeleku rĩ, ona nĩ arutĩte mũriũ we Isaka. Ũngĩthoma Isaka rĩ, Isaka rĩrĩa onire mũtumia wake ena thĩna wa kũgĩa ciana rĩ, no kũmũhoera amũhoeire o ta ũrĩa ithe ahoyaga, na mũtumia ũcio akĩhona na akĩgĩa mwana. Koguo rĩ, wĩtĩkĩtie Ngai na wĩna challenge ya mũrimũ, Ngai arenda wĩikare na afya. Ndarenda mũrimũ ũcio ũkũnine. To mũhaka ũrware nĩguo kue. Aca, Jesu ona no akuoe. Andũ batene ona gũtirĩ mũndũ warwaraga, nĩ gũkoma makomaga magathiĩ. Koguo rĩ, he believed and walked in divine health. Na twiga number 1, he was a very rich man. Ngai arenda tũkorwo tũrĩ atongu, Ngai arenda tũthiĩ na afya. Number 3 ĩgiĩ Abrahamu. Kĩrĩa Lazaro agire na kĩrĩa gĩtongo agire. Thĩinĩ wa Genesis 25, Genesis 25 verse 8. Verse 8, 6, 7, Genesis 25 verse 8. Genesis 25 verse 8. Katomehikorie haha. Haya. Abrahamu akuire ena mĩaka 175. 175. Abraham also okay, put this sentence in order. He died not of sickness but of old age. Abraham ndakuire ni tondu wa mĩrimũ, akuire ni tondu wa ũkũrũ. Akuire ena mĩaka 175. Lazaro rĩ, akuire mwanake, ona ndarĩ na mũtumia, ona ndarĩ na ciana. Lazaro akuire mũthĩni, ona atarĩ gwake. Lazaro akuire ena machallenges maingĩ mũno. No mũndũ wetagwo Abraham rĩ, tũrona atĩrĩrĩ, number 1, atanakua kũingĩra matu-inĩ rĩ, he was a very rich man. Na ndaiga atĩrĩrĩ, mũndũ no akorwo mũthingu na akorwo mũtongu, kana akorwo mũtongu na akorwo mũthingu. Number 2, agĩtũra mũtũrĩre wa afya ona rĩrĩa mĩrimũ yoka akakabiliana nayo. Na number 3, agĩkua nĩ ũndũ wa ũkũrũ, 175 years. Gĩtonga gĩkĩ ona gĩtiakinyirie mĩaka ĩyo, kĩoragirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ya itonga. Lazaro nake rĩ, agĩkua nĩ ũndũ wa mĩrimũ, mũndũ mũnini mũno. Ngai arenda atĩrĩrĩ, to satisfy us with long life. Koguo rĩ, blessings ici rĩ, nĩcio Abraham amũkĩrire. Na ũndũ wa mũico rĩ, he received eternal life. Akĩamũkĩra muoyo wa tene na tene. Yukana nĩwona, na Ngai arenda tũtũre kũrigita Abrahamu. Ndarenda wĩikare ta gĩtonga kĩrĩa tu kĩamũkĩrire ũtonga wa gũkũ thĩ, gĩkarĩa, gĩkanyua, no mũico rĩ, it is hell. God does not want that. Kana ndarenda wĩikare ningĩ ta Lazaro, ũrwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Ũkorwo rĩrĩ, ona ndũnahota kũ-enjoy mũtũrĩre. Gũkenera mũtũrĩre. Johana 10:10 yugaga atĩ, Jesus came that you have life and have it more abundantly. Jesu okire nĩguo tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guo kuna abundant life. Mũtũrĩre tũrakenera. Gũtirĩ kĩndũ kĩega tohonokio gũkũ thĩ. Ona gũtirĩ blessings ũngĩamũkĩra ya mũthemba igũrũ mũno gũkĩra honokio rĩrĩa ũrathiĩ na roho, when you are moving in the spirit. No honokio tuonaga wĩ mũrigo because you are moving in the flesh. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ tohonokio ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Yeah, when you are in the flesh, salvation is very difficult. Tondũ mawathi ma Ngai 10 rĩ, ũngĩhota kũmathĩkĩra atĩ na wĩ mũndũ. It is not possible. But no rĩrĩa wĩihũrĩtio na roho wa Ngai, na wa swim in the spirit, you enjoy life. Na rĩrĩa andũ mararia ũhoro wa happiness rĩ, nĩ ũndũ wa happenings rĩ, wĩroragio ũhoro wa joy. No matter, gũtira makani ũragerera maũndũ mahana atĩa, but you shall rejoice in the Lord. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtwarana na Ngai gũkũ thĩ.
na ucio ni uhonokio no uhonokio ucio ri ni muritu muno utari na roho mutheru ni utumaga riri uhonokio uhuthe riu ri ndeta tuigua atiriri tondu tuigua uhoro wa gitonga tuigua uhoro wa Lazaro na tuigua uhoro wa Abrahamu thiri ya Abrahamu ri yari iriku uhoro ci niguo ngurikia naguo thiri ya Abrahamu ri yari iriku ya gukorwa atiriri ati ni arathie ati ni mundu mutongu mundu mutongu haya ni mundu muthingu ni mundu uratoria mirimu na ni mundu urathie na afya na ni mundu ona baingira uthiini wa thamaki wa Ngai and that is the plan of God uguo niguo Ngai arenda ati tutorie guku thi na tukona muoyo wa tene na tene tondu Ngai ndahotagwo Ngai ndangiturehe guku thi tuhotwo ni shaitani no ndangiturehe guku thi ati ngoma ituhote no arere tutorie guku thi na tutorie matuini for we are more than a conqueror koguo number 1 thiri ya Abrahamu yari iriku yari thiini wa number 1 Joshua thiini wa Joshua 24 verse 2 reka tuigwe thiri ya Abraham Joshua 24 verse 2 haya nake Joshua agikira adu othe atiri mwathani Ngai wa Isiraeli ekuga u teneri maithe manyu maturite murimo uria ungi wa rũĩ rwa Farati na ni mathathayagia ngai ingi umwe wa maithe macio manyu ari Tera ithe wa Abrahamu na Nahori no wage gutaukura ndathoma hau no ni gutaurirai Joshua kime aramera atiriri tene muno ri Abrahamu ri na ithe na family yao ri mahoyaga mihianano na icio nicio ngai iria mathinjagira na ni tondu wa guthinjira ngai icio ri he maundu maingi muno makorire Abrahamu afatie kurwa namo koguo number 1 Abrahamu niyo ithiri ya kufunja mathabahu maria mangiagiririe athereme muturire-ini uyu manyita Abrahamu ni aithiri tondu he mathabahu maingi muno matumaga andu matigathie na mbere mathabahu tondu umenya riri Abrahamu atanoka kwi ngai ri atungatagira ngai ingi na reke ngumakie na rĩrĩa Genesis 22 uiguaga akirwo ni ngai atiriri ati arute mwana wake igongona ri akio mwana wetagwo Isaac ri nderagwo ati arute igongona rĩrĩa reciria eragwo akamucine na mwaki toria akamuthinje tondu uguo niguo mekagira ngai icio ingi uguo niguo mekagira ngai icio ingi mathiaga makanyita ngoma makarutira magongona na ciana icio igacinwo na ngoma icio ikamukira sacrifice iyo no Ngai ni endire kumuonia Abrahamu atiriri nie ndihana ta ngai icio no nie ndakuona kana nie kumwathikira na riria athire ri niguo ndurume yoimire kihinga-ini type ya Kristo uri ugakwira andu nie ni gaturume ka Ngai kare gathengagia mehia mathi koguo ri ndubatie gwita thakame ngitiga thakame ya Jesu uguo niguo Ngai ndakuruta Abrahamu ndurume yoimire ni wa sacrifice ri gaturume ka Ngai koguo ri andu aya ma sacrifice aga andu na Isaac athia go sacrifice wo gutiari horo wa itheru no ndu warehire mathina maingi muno muturire wa Abrahamu no Abrahamu ni amenyete thiri ya kufunja mathabahu mothe maria moimanite na maundu maria mamurumagirira ni tondu wa ngai iria marumagirira na ithe wao na nyumba yao no ndu cio niguo warehete barrenness thini wa muturire wa Abrahamu ndiu kana thini wa muturire wa Abrahamu ri he mathabahu maruaga namo metagwo ma barrenness no ngithoma thini wa Genesis 12 verse 7 na Genesis 12 verse 8 na Genesis 13 verse 18 na maandiko maingi moigaga atiriri nake Abrahamu agithondeka kigongona agithondekera Ngai kigongona kiu kiari giaki gia kufunja magongona maria mothe mathondeketwo hindi iria mathathagia Ngai iria mathathagia iria cia marehagira maundu tondu riria marutira Ngai icio ciana na meka atiri it was a curse na nikio rona ungithoma thini wa Bible nyumba ya Abrahamu hena roho maturite maruite naguo na Abrahamu ni autoririe wa mbere roho ucio wari na Sara ile reke guthomere thini wa Genesis 11 wonie mathabahu maria mundu uyu ahuranaga namo Genesis 11 verse 30 eroiga atiriri Sara ari thata ndari na mwana tuthie Genesis 25 naigua
haya Sara ari thata ndari na mwana verse 21 thini wa Genesis 25:21 Rebeka ari thata na koguo Isaka akimuhoera Ngai mwathani akigua mahoya make Rebeka akigia nda nituthie riu thini wa Genesis 29 mwari wa 31 iraiga atiriri mwathani ona atire Rakeli ari mwende gukira Lea agigituma Lea agie ciana nake Lea agie ciana nake Lecho atuike thata tarora Ngai wa Abrahamu Isaka na Jakubu mutumia wa Abraham thikeria Ngai wa Abrahamu Isaka na Jakubu no andu ayo othe mena thina ohanaine atumia othe ni thata gutire mutumia ogiaga na mathabahu macio ri moimanite ni tondu wa Ngai iria matungatagira ati Sara ari thata Rebeka ari thata Lecho ari thata andu acio ni Ngai waingiririe ndiramenya ni mathabahu mariku urakorwo ukirwa na muthini wa muturire waku no korwo ndurarwa na tamaya urarwa na poverty no mwaka urwe na mathabahu macio nginya umatorie ta Abrahamu ni kuri ungi nake ararwa na premature death kwanyu he hindi gukinyaga o mwaka no mwaka muthike mundu muthikete andu mugathika macio ni mathabahu matibatie gukubunja kwanyu gutire mundu ufauraga gutire mundu ufauraga he mathabahu marumagirira o mucie na nimo maya marumagirira mundu witagwo Lazaro mirimu etarathira ukaigwa mundu warwarite miaka 38 ukaigwa mundu warwarite miaka 12 mathabahu macio mothe mabunjwo we wamukire irathimo cia Kristo tondu Ngai arenda tuikare turi andu atheremu bwana sifue sana koguo ri Abrahamu ni amenyete thiri ya kuhurana na mathabahu mothe na nikio rona atiriri ona roho wa barrenness ni autoririe no kwaikarire oguo turi ni roho ngia mutori umuthi uyu ri ona ndiukane kungire Israeli tondu shaitani ni arwaga na haria hothe arona utheri na nikarehete barrenness tondu ni aramenya atiri mundu ni agatuika rure nene muno tikuga tondu wina thina ti Ngai ndarenda uthereme kwanja andu aria makoragwo na thina acio ni Ngai enda makorwo mathereme ni shaitani wonaga andu acio atiriri njata yao ni nene muno andu aria matahikaga acio ni andu aria mangi make very good wives very good husband andu aria the one na shaitani ni kurwaruaga na marriage icio tondu andu acio ni andu aria ega muno andu aria the wona matare mawi acio ni andu aria mangiona wira mangiruta wega muno andu aria the wonaga ginya matare na acio ni andu aria heani muno tondu mundu uyu ri ari atuike ithe wa ruriri no wona barrenness shaitani ni kuhinda rahinda what you are supposed to become Ngai arenda ukorwo wi mundu mutheremu Ngai arenda ukorwo wi mundu murathime na no muhaka umenye thiri ya kubunja mathabahu maria mothe magikorwo magikuma thutha Ngai ndarenda ukue before time no only a wicked man should die before time arenda uture utorie cancer yo utorie poverty na thutha woguo ukona muoyo wa tene na tene namba thiri ya Abrahamu ri yari iriku James 2 rutoguthie na ihenya James 2 Jakubu 2 muhari wa 23 iraiga atiriri na momandiko magikihinga maria moigete atiri Abrahamu ni etikirie Ngai ni undu ucio Ngai akimwitikira ta mundu muthingu na ni undu ucio agigituo murata wa Ngai Abraham believed in all God's promises. Nikuri andu maraigwa ngihunjia ugu makaiga ati no muhaka irathimo cia Ngai ucigwe no cietikie Abrahamu akeigua na agitikia ati ni murathime na agitikia ku arathie ni Ngai uramwita uriria waigwa irathio ciraniro cia Ngai ati Ngai arenda ukorwo utheremete Ngai arenda ukorwo wi muhonu Ngai arenda ukorwo hikite Ngai arenda ukorwo wina ciana ciaku Ngai arenda ukorwo utheremete umenye wetikie ta Abraham tondu uguo ni gwetikirie haya number 3 thini wa Genesis 14 thiri ya Abraham ni turarora yari iri ku verse 20 iroiga atiriri na uria Ngai uria uri iguru muno uria
ukohotithĩtie kũhota thũ ciaku arogocwo. Nake Abrahamu akĩhe Melkizedeki gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria acokithĩtie. Number 3 wĩgiĩ Abrahamu. Abrahamu rĩ arĩ mũruti wa wĩra. Na ng'ombe ciake na mbũri ciake na mĩgũnda, na nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Utamenyete thiri ya kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ ũgũgĩtherema atĩa? Ũkaũria atĩrĩrĩ, ngũruta kũ? Etha kanitha ũrĩa ũrahunjia Ngai na ma na roho, ũrĩa Kristo arĩ mwathani. Ruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũpatine na Ngai, na Ngai nĩ egũkũrathima. Tondũ aroiga atĩrĩrĩ, atĩ Abrahamu rĩ akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, akĩrutĩra mũndũ wetagwo Melkizedeki. Melkizedeki arĩ Jesu. Tondũ Jesu ona atanaciarwo arĩ o gũkũ thĩ nĩ okaga ona na akonwo nĩ andũ, na nĩ oimĩrĩire Abrahamu, ona nĩ oimĩrĩire Nebukadneza. Nebukadneza akiuga ithuĩ tuma na andũ atatũ tũkuohete na tũgaikia mwaki, na rĩu ndĩrona andũ ana ohore, na mũndũ wa kana rĩ is Jesus Christ, is the Son of God. No ngĩona Jesu ndũngĩaga kũmũmenya. Koguo rĩ tũheaga gĩcunjĩ gitũ mwathani Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Abraham fully trusted on God for everything. Atrustire Ngai for everything. Trust ya mũndũ ũcio rĩ yarĩ kwĩ Ngai. Ona rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 14 rĩ, rĩrĩa erirwo nĩ mũthamaki ũcio wa Sodomu atĩrĩrĩ, atĩ o indo ciothe rĩ amũnengere andũ rĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ nguoya kũrĩ we, niĩ ndĩhokete Ngai, nĩguo ndũkanoige nĩwe watongirie Abrahamu, ũteithio witũ uma kwĩ mwathani. Akĩra Loti atĩrĩrĩ, thiĩ mwena wa ũrĩo, niĩ ngũthiĩ wa ũmotho. Loti agĩthura kũrĩa kwarĩ kwega mũno, kwarĩ na njeki, ũyũ agĩthura mahiga-inĩ. Akĩrathimwo mũno tondũ he fully trusted upon the Lord. Ũngĩenda kũ make in this life, trust in the Lord with all your heart. Na Ngai akũrathime, na Ngai agwĩke wega. Ũndũ wa mũico rĩ, he knew how to wait upon God and his promises. Ngai mũndũ wetagwo Abraham rĩ nĩ amenyete ũhoro wa gweterera Ngai, na Ngai nĩ amũrutĩte ũhoro wa kũmweterera. Na nĩguo Ngai agũtheremie rĩ, no mũhaka wĩrute thiri ya kũmweterera, tondũ Ngai okaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Etereire Isaka mĩaka 25. Promises cia Ngai no mũhaka ũcietere. Twaria ũhoro wa gũkorwo wĩ mũtheremu. Yes, ndĩroiga atĩ wahonoka ũmũthĩ na ũhonoke rũciũ Ngai agũtheremie mũthenya ũcio ũngĩ. No mũhaka wĩhoke na ũtwarane na Ngai. Ona maandĩko maiga thĩinĩ wa Mathayo 6:33, etha ũthamaki wa Ngai mbere na maũndũ maya mangĩ nĩ ũkuongererwo. No ngoro ndũrĩrongererwo, thiĩ na mbere na gweterera, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtungatĩra Ngai no tuĩke wa gũconoka. Ngai amũrathime mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na ũmenye ũcio nĩguo mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Arenda ũthereme gũkũ thĩ, no ũthereme matu-inĩ. Arenda gũkũ thĩ ũthiĩ na afya, ũthereme gũkũ thĩ, ũgĩe na mũtũrĩre mũraihu, na agakũhe muoyo wa tene na tene. Rĩu rĩ nĩngwenda tũhoe hamwe, no tũtanahoya nĩngwenda gũkũhe namba yakwa. Ndaiga njĩtagwo Pastor Wiseman Njoroge, niĩ hunjagia kũrĩa Kasarani, handũ hetagwo Mwĩki, kũu nĩkuo hunjagia na kanitha wa Glorious. Na Ngai nĩ akĩhete neema, nĩ ndaũragĩra andũ iroto, tondũ kĩheo kĩu nĩ Ngai nĩ aheire mũndũ wĩtagwo Danieli, na akĩhe mũndũ wĩtagwo Jusufu. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩroto gĩaku na nĩ gĩkũrigithĩtie ũrĩa kĩraiga, no ũhũrĩra, no twarie hamwe nawe. Ũngĩenda tũhoe hamwe, ũngĩenda counseling, no ũhũre namba ĩno, na no nĩ tũkwaranĩria na gũteithania. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 715 456. Nĩngũcokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ Pastor Wiseman Njoroge 0721 715 456. Ngai wa muoyo wa mũrathime na mwĩke wega, nĩtũkonana rĩngĩ Ngai enda. Shalom, God bless you. Thank you. Amen.